far from former PC's office thini wa CBD. Ona Zidane no ajiro gwo ni opposite Gilani supermarket. Section 58 ri ni ndirerwo ko ihana ta muthaiga ya Nairobi. Section 58 ta muthaiga ya guku Nairobi. Section 58 ndoke nduke muthaiga weru taringi. Na gutie tukaga matatu Nakuru ri ndirenda kumegana muno tawo tire ruti ya matatu muthaiga. Gutire ruti ya matatu. Gutire ure wona matatu ikegera muthaiga. Ati muthaiga sako. Tuthie gatheti-ini. No rekegwire. Kana ruda sako ure wona. Rekegwire guthi na ruti ya matatu tikugate ni thina no kai ni madire dona aya tuthie gatheti ya The Standard. Yes tutongoria. Kurati katire mundu gwitwo Mathakarua ni atongoria miario gatagati ga gikundi kiretwo Mount Kenya Forum na atongoria akiama kana principles akiama kireta kia Oka ni mareta Oka Chiefs. Oka Chiefs ikoragwo tugirora bica no ri tukwena andu maudhi turamenya Mauka ni ukwena Mudavadi ni ukwena Wetangula ni ukwena Gideon Kalonzo ni turamuona Kalonzo gadarari ha ndiramuona hau haya gacoka ngona muthuri wikirite nguo cia maroon ugwitwo William Gitau wa Kabogo ni governor wa tene wa county ya Kiambu governor wa mbere akatugage handu akuma uga wa tene tukaga wa mbere the first governor nigetha waitwa kero wa keri no ria wikuo tha ici akero na wa gatatu na ni Nyoro. Okay haya koguo ru hena ndirona Kabogo hau ndirona Mathakarua wa Kiaria ndirona atongoria ngehete ngori ngiramenya hau ni nguona riri Justin Muturi speaker wa bunge ya bururi uyu wigireire mundu moko ciande na ndiramenya no kuigirirwo moko ciande ni Muturi Mheshimiwa Muturi na ni ariga no muthuri we gatagate ka riri ka Mudavadi na Kabogo ri aretwo etagwo atia etagwo Rafael Wanjala kartiwe gatagate ka Mudavadi na ucio ndiramumenya no ni ndamenya Gideon Moi Gideon Moi ndangiriga ni mararia he undu marerana na Kabogo he undu marerana ona umenya Kabogo ni ari kiama gitagwo Tuji Bebe na Gideon ni ana kiama gia KANU. Haya Mudavadi na kiama kia ANC na twagiwe hena kingia hithite handu ni werirwo twagiwe kiama kingi mahithite handu in case ungithia hale haoka uigwe Oka ni Rad of Old ANC nigetha uigire Oka rumugingira Oka he kiama kingi tuonire na no gatheti cia twirire aigite kando haya acio angikwaria mani ndiramamenya no Wetangula ni ari kiama kia Ford Kenya na kingui muno ni aturaga igatagwo kiama kiu tuthi page 8 tondu niho megutenderia ndeto icio ndwega kwaragia mahari eri that is the truth and factual Martha Wangari wa Karua ri ni araugire kindu kimwe giko guide Mount Kenya ni consensus kuiguana na ni kurathio mucemanio Njoroge kiambiriria kia mwaka kuria Limuru no retwo Limuru 3 Limuru 1 yaitukiria mzee Jomo Kenyatta Limuru 2 Limuru 2 yaitukiria ni Moi wa Kibaki kana ni Uhuru Kenyatta kiraririkana wega haya riu tucoka tuthie Limuru 3 ithu tutigagithandikia mohoro iria gatwitua ruriri rukorora nako riu ne gari muruti haraihu no kwaria na gikunga kana Wairu wa Nyambura kwoni haria muguikara kuu ni kwega iyo riu niyo ka mathi macire o mundu okena kiama giake uke uri otari Njoroge na ithu ni tugathie tondu tukiri na kiria tukiri stakeholders guthi gukwario muno kwario tumiranie maraku twirane coke tume tuge tukurora njira eno uguo niguo Mathakarua aroiga tutikarwe gikuyu tutikamenane twambe tukorwo na urumwe na wendo ukorwo wi muingi muno mugacoka muthire muru mucire murore maundu mutwitu aria kuria mugathie 2022 hau kiandari hechuria irorio Mathakarua ri kurugama governor wa Kirinyaga kana egutwika running mate wa mundu ona ani wa iguru ri kurugama governor wa Kirinyaga kana egutwika running mate wa mundu atongoria eri tondu kore kometa atumia atongoria eri maimite gicigo kimwe kia bunge gitagwo Gicugu mundu gwitwo mareto these daughters of Mombi and more closely umoimite Kimunye no cege kai makurutwo kia Mugumo ndiwe ri wa Kimunya ni uriko na wa kia Mugumo ni uriko tukwirwo ri hau na handinge maka haya Mathakarua 2017 ni arugamire ena miaka 64 ani wa iguru akirugama ena miaka 54 ona matiganite miaka 10 no wa iguru akirunda Mathakarua haya riu ri hena andu maratara Karua makamwira atiriri wewe above
gĩtĩ kĩa governor na nĩ gũkoretwo gũkĩario mũno ũhoro wĩgiĩ mũtumia gũkorwo arĩ running mate koguo hena andũ maramwĩra we ndũrĩ wa gĩtĩ kĩa governor ũkagĩtĩ kĩa deputy president kana above ona mũndũ mwe warĩtie mũno ũhoro ũcio rĩ nĩ mũmbunge wa Gatũndũ South Moses Kuria ũrĩa ugĩte atĩ the de-risking factor is Martha Karua. We are safe in the hands of Karua as deputy president. Ũcio nĩ Moses Kuria wĩrĩga kuga ũguo atĩ twĩ safe Martha Karua angĩkorwo deputy president omwena ũrĩa no nĩ arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe approachete kana ũmwarĩirie akĩenda kũmũtua running mate we kwa ihinda rĩrĩ arenda kũrũgama gĩturwa kĩa governor wa Kirinyaga nake Waigũrũ rĩ akaiga nake nderĩtwo nĩ arangĩirio Waigũrũ nĩ ariga nĩ ageretie kwarangĩrio no kana ANC nĩ koragwo ĩkĩmũcaria mũno ona kũratika gĩtũmi gĩake gĩa gũcoka mwena wa Hasla nĩgetha agatuĩka deputy president rĩu kĩrĩa araiga atĩrĩ tondũ ndarĩ aranĩrĩra mũsimamo wake rĩ ona gwatuĩka maiguithanĩria rĩ nĩ magũtwĩra kana nĩwe ũkarũgama na Hasla kana Karua nĩ akarũgama na mwena ũngĩ gwetha atongoria acio erĩ moke haha o mũndũ rita rĩake ndikana no metĩkĩre gũka marĩ erĩ o mũndũ rita rĩake tũmoria ciũria tũthi page 6 ndeto cia mũndũ wĩtagwo Mike Mbuvi Sonko governor wa kerĩ wa county ya Nairobi. Governor wa county ya Nairobi nĩ akoretwo akĩrekereria mbica na video kũrĩa mitandao-inĩ cia kuga atĩ nĩ akoretwo akĩenda kũnina ungumania ũkoragwo rũhonge-inĩ rwa judiciary kana rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ agakorwo na mbica irekondetwo cia andũ mũndũ kama gũkorwo rĩngĩ ngoe Mũruna wa Ng'ania rĩ ũkarekondwo we nĩ ũratwĩra ũrĩa kũrĩ na nĩ Sonko rekondete agacoka agacirekereria na irarekererio ta dos ona mũndũ ũkarekererio ũrũcio ũkarekererio ũrũcio ũkarekererio ya ira nĩyo ĩrakĩrire andũ aingĩ marakara maingĩ mũno tondũ he mũirĩtu ũronanirie njaga yake aronia Sonko njaga nake Sonko handũ hagĩikare nacio rĩ arenda rathi gũtuonia video tondũ ndĩkũmĩona rĩ ndinamĩona yothe niĩ nĩ ndĩamĩroreire yothe maita mana tondũ nĩ ndĩrenda ku understand tondũ tũigana ona so mũtumia ũcio mararia na Sonko rĩ nĩ ndeto araheanaga irakĩhutia o andũ anene bũrũri-inĩ na atongoria matiganĩte na araiga atĩrĩrĩ Sonko aroneka ena mathogota na gũkorwo ena mathũngũ ma gũkorwo nĩ mũrakaru tondũ arona ta hinyĩrĩirio mũno igoti-inĩ na akona tarĩ mbeca citangĩrwo na ikĩrĩo nĩ majaji atĩ nĩgetha matue cira utaramũfeva kuga ndũramũfeva ũtarĩ mwena wake na noko jaji amatire cira kũringana na kĩho rĩu we acarĩtie ageni gũcaria maũndũ na nĩ magũcarĩria maya Kamau na akamona na Sonko arekondaga mũndũ wothe ũmũhũragĩra thimũ no angĩkorwo atĩ if you are clean ndũgetigĩre kwaria nake if you are not no egũkũrekondi no rĩu tarũ Kamau rĩ ũngĩhũrĩra kũnjũria ũhoro wa Jimmy kana wa Brenda nĩ ngwĩre rĩ ucoke urekondi rĩ ndũ akĩnjiga ona ni thĩna-inĩ rĩu niĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno haha na Sonko ũngĩkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ndũkarie mũno ndũkarie ndeto nyingĩ na tiga kũhũra video call ndũkarie ndeto nyingĩ na mũndũ thimũ-inĩ na tiga video call nyingĩ no na niĩ nginya message nĩ nyandĩkaga kiugo kĩmwe noted kabisa ona nĩnyona rĩmwe nĩ wĩkaga ũndũ ũmwe tu ndũkende ndeto nyingĩ mũkĩaria na mũndũ na thimũ kwanja ũngĩkorwo mũndũ ekũria ũhoro wa mũndũ atĩ Njoroge muonaga atĩa Kamau muonaga atĩa mwĩre ndiũĩ kana ũrenge ndiũĩ kana ũrenge rĩu na mũtugo ũcio na arauga atĩrĩrĩ hiki nĩ kĩonjo bado kĩndũ ara lose nderwo andũ arĩa makorwo mahana o magũkena hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna rĩ metagwo na gĩthũngũ sadist sadist nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ Kamau akenaga hĩndĩ ara revenge tondũ na nĩ revenge nayo akenaga hĩndĩ arona andũ angĩ magĩteceka ũcio nĩ mũndũ sadist na arauga ndarĩkĩtie tokahota kũrekereria kangĩ ũmũthĩ tũthiĩ kwa Mici page 3 mĩkora ĩrĩ gũtharĩkĩra bengi ya Equity kũrĩa Gĩthumo nĩguo thaa 5 cia rũcinĩ 4 armed robbers gained entry into Equity Bank Agawa Avenue branch in Kisumu thaa 5 cia rũcinĩ ira na mũndũ aramona he mũndũ ũramonire amona araguthũka gwa borithi araribota thaa 5:30 thigari ciraiyũrĩte hau
no ti no ka nyinge muno maracokire kuongererwa ngi 30 hindi ria Nyanza Regional Police Commander Karaja wa Muiruri arakiheirwo uhoro ucio na kura umenye fegirari na andu borithi maregwatia kwigwatia marauga atiriri kana marahena gitumi gya kurega kuratha mikore iyo tondu kurai na andu angi mekuthini no urathe client mundu tarikire ni kiu ni gitumi kiganu Njoroge no riu ri mikora ni ora we mikora rehithanirie na client acio ne yaimo kahora matikira screenire everyone kaba mikore kiure gukira igo screen riri hurwo morage mundu tari atiriri mundu othe akiuma uroko roretwo wi una nikio gukite gwika gugukite kuigambia tigwo ndugo improve gukita kuruta ndikire na kibande mikora no ikona kibande gukita kuhingura ni magikona cio gukita kuhingura account we can identify you gukita ni kuhingura account mucikandike uteire kama ugito ni muthigari uma kuiya ri uinainaga nginya ona ona ndugeta kwaria ni gutondoira mikora ndinaina ga Njoroge ai ara ni mahadiko haruma ra ikiria uinaina tondu nduri wekora no mukora ainainio niki riu mikora ikuria thiini fengire ara tukagia mucinga igacoka koya tia gas igaikiria borithi riu ri borithi ni marekire wega koga kuratha tondu reke ngwire mangirahurire kundu kurithathi na no igo fenge yuire andu kuongira ana no kuire andu no ukona casualties mundu ri hiyo ngirateithirie borithi haha ri ni eye witness uyu uronire mikora ri ni angira utie kura ni ucio no ukumerera ko riu kwaingirwo ni borithi angikira nginya kigoti giaku ni pe yo jacket wewe reta niko yako neana mikora ndire itheru ni tutika ni marakiumire na mbeca no maraumire ta customers thutha wa mathaa maigana uhoro ucio urathirire urajitia thaa 5 rucini nginya thaa 8:30 page 11 President Uhuru Kenyatta na mũrũnawe wa bũrũri wa South Africa ũgwĩtwo Cyril Ramaphosa mũrũnawe wa bũrũri wa South Africa ũgwĩtwo Cyril Ramaphosa ni maracainianĩire kana ni marekeneire agreement mĩtaratara 8 ya ũhoro wa wonjoria tukuhura biashara na South Africa hindi South Africa eretĩte atĩ nginya ũgĩthiĩ no ũgĩrire visa no ĩre visa kwa ndũ ngĩoera visa gũkũ ndũyo nĩ atongu gũtũkĩra ai ni atongu Kenya tia nĩ mbia iria agũre cia tũngĩrĩkũ tũngĩrĩ mbere yao thengio nĩ kuga ũguo Njoroge tia nĩ mbia iria agũre tigana ngumainia gũtirĩ bũrũri ũngĩkinyĩte ũngĩrĩ mbere ya Kenya nginya Egypt iyo ugaga koguo South Africa twĩ mbere mũno Kenya no membere gwitũ South Africa ni infrastructure no nginya human resource na githomo na maundu maingire taru ri tutigiko taru ithuĩ maundu maria tucibicanaga namo ni ma ukabira taru utonga witũ niki ni ta wa Johannesburg no na Joburg no ithuĩ 3.6 trillion nitio budget itu yani ya itura rimwe kuria ni taoni imwe ya Joburg South Africa dhahabu guku ni muri nyona arututurumaga na haha na guku western ruguru rwa bururi ithuĩ kire turi ri resource itu ria nene ri ni ithuĩ ta a Kenya kon tunyitanaga na tukamenya na tugateithania ithuĩ enyewe kwa enyewe guti bururi ngitutoria thengio ni kuga ati Kenya ikuri iriagwo no tukagĩtukire atiriri tukugia mieke ya guthi kuruta wira ku South Africa nao ni meguka na tuthenie maundu megiĩ horo biashara no itagwo xenophobia iyo no menya ni thina wayo na ni oju aya ni atongu gutukira muno turaiguithanirie riri uhoro wigi transport uhoro wigi health uhoro wigi diplomatic consultations uhoro wigi training tourism na migration taru hindi no kurari na covid yo koguo ni test cia mbere ciekagirwo kuu tutia na nyamũ cia gũtestira gũkũ reke tuge South Africa rĩ nĩ ekuhĩrĩirie mabũrũri ma Europe na in terms of development na nĩwe mũthũngũ arekanirie nao mwaka ũrĩkũ 1991 ithuĩ mũthũngũ arekanirie twaingatire rĩ 1963 wenda kũkabanga ikarangire kidogo acha wenda kũgĩa ũguo nĩ kũhũrwo arĩa marĩ kuo nĩ megũkũhũra no na mũthũngũ eherire 1991 na ithuĩ twamweheretie 63 hena andũ haroiga kana koroto igihũthĩra argument yo nĩ ngũra tondũ rĩrĩ Egypt mũthũngũ akiumire 22 ni Egypt yaimire tene Egypt ona ngadia colonizirwo we Ethiopia nĩ ta colonizirwo ona Egypt nĩ kũmaherire tene no ndũ acio matũrana mafarao
na ndirege koguo ri makiukire tene aya koguo tukihura biashara ni tuhura biashara ni tugikuruka kuo no hau ha tourism ne hegu tuteithia na he mundu ranjirire umwire gya biu kana ugakorwo ku tondu agakorwo ku na hari ugaikara ri na kire giothe ukuria ri kimoko-ini make ta page 14 tugerere mucokerie de mwire ngakorwo ku on a private mission okay it's not public ona kana ndego kuoneka private mission na ndingimwira mitugano ya sonko mwimenyerere ire umukiaria tani tugeru ri huragira ona ethimu ngarega kwaria muno haya page 14 ri ni turori uhoro wa MCA 14 ni kiuria kirorio umuthiri guko na kiria conference ira ya kiria devolution kuria Makueni ni kurorio MCA maita mara tuthuraga ri makoragwo me maguteithiriria kana koimomora makorogio ati lynch mob or defenders of devolution ati MCA niko mathiaga kumomora thirikari iria ciko cia county ri kana makorogwo mena wendi mwega wa guthondeka tukero haha ati aige ao ni defenders of the constitution ni magitagira gatiba muno okay to the page 20 hena horo ndenda kurora wa KRA ni getha turi ucoke undu ari page 28 na maratathi maingi ma mucemani wa devolution o county maria ikotete gwika guo tutiota gutaririo county maundu maria ikite page 9 kana no tambirie 28 kana turikie na 28 kana 29 haya yabe gohicio cia KRA betu cia KRA page 29 KRA ri tene ni raheaga mundu ka mutambo getagwo ETR no gaka ka ETR ri taru ndira kuragire na adjustment ya VAT gwituka ni 16 yoka 14 nigetha mundu ekeri andu ingi matia hotire gwika uguo ni ndu wa thina wa kimitambo iri kurokire machine ingi iretwo riri iretwo ETR ina kindu kiretwo tax invoice management system yo ni teams na ruka ETR kana karokire irongererwo kanyamu kana kanyamu kagirongereirwo gagutigirira ni kari kwiraga atiriri mundu ucio kire giothe endia na kire giothe athogorana real time how KRA ikamenya riu ETR ati jiganu hera kama shiri kage ona re maraheanaga ETR ni marairu hapana riu magena ETR njeru mena kama shiri kage karongererwo na no go kariraga kari tuhega ke transactions ukiendia kindu kama uno kigura no tene rathiago urathondekaga indo icio ciothe ugacoka ugathii go claim kana ugathii kuga nyendete indo ici ino niyo ETR makoeru magakarora riu angoro mundu akagura mucumari okay register kuria riu ana ni makako makenya niki wagiri ukorwo kimane riu horo cio ni ukuhutia andu ingi muno na makiria ma biashara tondu mahetwo nginya mweri 15 wa Januari mundu akorwo na kamashini kau keru wago guo wakorwo na kamashini kau na biashara urirehagwo urihuragwo fine ya shilingi milioni 1 kana ukahoke ho gitakirite miaka 3 kana cieri no hurwo fine no ho miaka 3 tulipe ushuru tujitegemee page 28 ni andu magenia me haha marakungura miaka 50 ya kihiko Peter Ndoge no miaka 78 mukomona bica-ini na mutumia wake Sarah Wambui wa miaka 75 makieruhia mehitwa ya kihiko kanitha-ini wa ACK kia Munyeki na Ikuru muthenya wa Jumamothi na nimeketio hiki 1971 miaka 50 mithiru ni kweruhia mareruhagia na marahoya Ngai muno magakungwira miaka igana rimwe ya kihiko kiao me hamwe tondu Ndonye kwa ihinda riri na miaka 78 na mutumia yake Wambui na miaka 75 ni aroririo thiri ya guikarania ni iriku tondu muraikarana mundu utari wanyu na mugaikarania miaka yothe mutegutigana waringithania umuthi uyu ndigano ria ciguru mundu gwitwo mutumia wa Wambui aroiga thiri ya guikarania miaka 50 na muthuri wake niki perseverance gukiraniriria one haya open communication kwaraniria mutehithiire kare no le mundu akoragwo he undu ahithite na gukuthurungu ati kindu muhithanitie na undu ucio ngi ni kuohanira forgiveness yes ni hari na uhoro wigi honest na respect na commitment to one person na medanire me cukuru na mageko hiki 1971 50 years ago riu ni marauga atiriri ena mundu mutaranaga utaraga andu mahikanite uretwo Njoroge wa Githaiga arauga young couples aria twina umuthiri ni marathi counseling when it is too late ugikona he andu mutarahotana na mutumia waku ri ethai mutarani o gatene ndugeterere maundu mathukane ati niguo murathi gutarwo na tarani niguo maringi maundu maya ma mohiki mumwethe o gatene irima riu
ritanarika makiria andå nä mekwenda maranä rie no igua kiugo kä na bata gå kiranä rä ria kwaranä ria na kuohanä ra mo nä mo matå mä te na nä Wambui wauga Wambui nä araiga atä rä rä perseverance na må ciä kaingä wakagwo nä må tumia na manyitanä na må thuri wake ti ningä eika ndå ngä aka wä wika but solutions to one family may not work for another. yes. So this calls for an open-mind approach on challenges in a marriage, says Njoroge Githaiga. Uguo nä kuga atä na gä kå yå kä ega ndä akagota ya wakinä atä no å korwo å rä a ndä ndä raikara na må tumia wakwa tiguo wagä rä gå ikara na waku o må ndå nä arore må ndå å rä a maraikarania nake na mamenye njä ra ä rä a mangä hå thä ra ya kå nina ngwä. Reverend George Kagema nä araugire he bata kå gä a na centers nyingä cia gå tara andå å horo wä giä gå ikarania nä getha tweherie mathä na maingä marä a marä ihiko-inä cia Wambui aratwä ra å nä må ndå må tatarainie å nä må ndå å tarä wanyu å nä må ndå ona å taroä na hau kabere tarwo na rĩngĩ ũngĩ angiuga mũtumia wakwa nĩ ndiamuonete må nini ona ndiamũĩ ũramũmenya mwakinya kĩhiko-inĩ niĩ nĩ nyendete marriage kĩhiko. I respect that institution of marriage ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno no nĩ njĩraga mũndũ onaniĩ handũ ha mũrehane igũrũ mũragane ũngĩona biũ mũtirahotana ehera na irima rĩrĩ rĩtanarika ethai mũtarani amũikarie thĩ amũtare mũndũ ũthomeire ndũgathiĩ ũkĩraga andũ o ũguo toĩ tondũ kwĩ andũ angĩ ũngĩthiĩ kũmera ituĩke nĩcio igwĩkĩrwo social media ituĩke nĩcio rĩu cikũhunjio estate wethe mũndũ mũgima ũthiĩ ũmũhe mathĩna maku. Muthuri gwitwo Waroga chairman wa Tikagi Sacco ri aranjira marerorera mena nginya ndo boda boda haria hawa Njeri Stage Hotel nona haria Ting'ang'a mai Ting'ang'a stage mai-ini ini mai-ini ka ni ko stage Ting'ang'a mai-ini ni haria stage na kuria thiini Ting'ang'a kambi Ting'ang'a kambi hawa Njeri ni kuria kurimitwo tharabara acha Ting'ang'a iyo ni barabara ya guthie DB iyo ndiri na barabara ni clear ndiri na mireo ayo ndiri na mireo barabara okay ani ndero ni mundu gwitwo Simon Muiruri arauga ndu mwe wa CJPC aranjira Mathakaru aimite kuruta Kavari kana Kabare wa iguru aimite kia mugumo kuko Kabare ri nigucia nikuo Kimunyeri kuringana na ndananjira haya na aranjira ni marakigurukirie baba wao kuria kundu gwitwo Icaga Kimuthenya wa ira Linus Marangi aranjira Gicugu Mathakaru ni wa Kimunye kundu gwitagwo Rithundi Gicugu nake wa iguru ni wa Ngariama Githure kia mugumo kogo nona ndanyita wega fiu ni twataririo wega ati Mathakaru ni wa Gicugu kundu gwitagwo Kimunye Rithundi nake mundu gwitwo wa iguru ni wa Ngariama Githure kundu gwitagwo kia mugumo twataririo wega muno ni gwitwo Linus Marangi ni gukirigwo niwe ni ndimwe njamba yo ni yakirinyaga piu na ndingi muno matutaririo guo na no he mundu ranjira arigagwo andu marutaga hinya ko wa kwaria na Sonko Beyond Ngeithi ni Zack Maine kuria Juja haya Njoroge muici agikukurira maitho weciria indo ni ciake uri mwarimu Giteru ati muici agikukurira maitho no weciria indo ni ciake nyamo ndatumirwo ni mundu gwitwo Mwae Mr Mwae kana Machinery niwe wanjira ati marerorera me haria hawa Njeri thengio muno Mwae Machinery wageithio muno ni Rose Waikundi kutoka Nyeri rafiki yangu sana tunire kanu ithege thimo-ini ukiaria na thimu na mundu ri menya ni ati uramwira menya ni ati urauga agikuhunga ri menya ni ati uracokia riu no kumenya ati tondu na muno muthi handu guikara thi nake ekire thimu recorda mundu muru no muru mundu sadist no sadist Kamau ungigathi handu muraikara na mundu ri thimu ni igirirwo metha-ini oguo taru ingikira oguo takemenya kandira record ni ngumenya ukumenya atia ngumenya tu thimu kirecord ni tukiaria na mundu oko ni handu turanywa cai thimu ikare metha-ini ni njira mundu kaingĩ rĩu mĩcemanio mĩingĩ rĩ wetana mũcemanio rĩ kinya mbere haya ũngĩgacoka hĩndĩ ĩrĩa wacererwo rĩ mundu ũcio akoragwo ebanga na agaceta indo ciake kidogo ũngĩgacoka nĩ mundu wĩna thate ĩyo yaku na aramĩiga ũũ kaũndũ he ũndũ aramĩiga aratinda ũũ ũmenye nĩwe aroya nĩ gũkũrekondi arakũrekondi nĩ kũrĩ nginya karamu karamu kaigĩtwo haha one nĩ karakũrekondi angĩ nao nĩ macicio koguo mundu arakũrekondi ndangĩrigwo ndũngĩũrĩra then ukiaria ri menya ni atia ugikire kondo mwiko mukiri na mundu ungi no aigite mundu kando haria ni uramu record harito etigo ndakwira atiriri wetwo mucemanio kinya mbere iko ni urekuwa no record na mukiaria menya ni atia mureka atia ni atia oroiga
ruto cio ruma mutumia cio reton kathari niki aronanirie ni aronanirie njaga yake handu rekethie Ruiru Mheshimiwa Esther ndramwona ni akinyite itha rĩa thaigĩrĩri na nĩngũthiĩ harĩa Kasarani aretagwo Kise no nĩngwenda ũnjũrie Mheshimiwa Nyambura wa Gathogwa atĩrĩrĩ maisha maja ya siasa maisha maja ya siasa mako mahana atia heho ya siasa ni ramuhutirie na muria atiriri tondu Ruiru ngwira turi arata ingi muno Ruiru ngwiraga Ruiru kwanja ni kuru muno tondu he Mwaura he mundu gwitwo King'ara na he mundu gwitwo Nyambura wa Gathogwa othe ni arata itu aria ungiuga arata biu ta Murika ni araigirira Ruiru muria 2022 arenda atia na Ruiru nicio ngĩnjũrĩria ũnjũrĩria atiriri gwitagwo atia kuma miaka 5 iyo kana iyo na akoretwo nja wa siasa ni muhure ni heho ya siasa ni iguaga akinyotera siasa yes aikohe kundu kwa Ndito hire 2017 ona ni tha ici ndio ingi othe ni arata riu ni kuhuthu kuhuthu ri aikohe kundu kwa Ndito hire 2017 ni Ruiru pio na ni the interest ku taru King'ara ni murata wakwa Nyambura wa Gathogwa ni murata wakwa Mwaura ni murata wakwa ungi ona itangikenda gwikora hau kwi muthenya umwe othe atatu mahurire thimu ngirigori ha na ngithie ground ngiria ground irauga atia nikiro ria aigaga ngihota gutua itua sawa thank you ni tugicokerera tukona Peter Show waku maguria gwa Kise kana thukuru ria thomithagia andu maundu megie uhoro wa guikarania na andu aria mena mawathe na ni tugukorwo tugithomithio maundu maingi muno megie kumenyerera aria mena mawathe asante sana nimekuwa ndani ya story kabisa ni kama